Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo, ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega tũthiĩ na mbere kwĩruta ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo, ũrĩa Ngai acokagĩrĩria ciana ciake, ũrĩa mahonagia ona agatuĩka a kũmarĩhĩria rĩrĩa mahĩtũkĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Tũkoretwo tũkĩruta ũrutani ibuku-inĩ rĩa Ruth chapter 2, na nĩ tuonete ũrĩa Ngai ateithirie bamĩrĩ ĩno yonekana ta ĩtiganĩirio kana ĩkonekanaga tarĩ andũ marumirwo na mũmarumi agĩkua, ũrĩa Ngai amarorire akĩmagitĩra na akĩmamenyerera nginya magĩtuĩka a kũrikava. Na ithuĩ twatwarana na Ngai, my brother na my sister, Ngai no arĩtũma tũrikave ona maũndũ mangĩoneka me maritũ atĩa. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ imera itiũkaga gũtũra, nĩ ciũkaga na igathira. Na nĩ wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre tũgĩthiĩ through life tũkamenyaga atĩ kĩmera kĩega gĩoka, my brother, kĩ-embrace kana ũtuĩke wa gũkĩgwa, wĩgwatĩre kĩmera kĩu. No menya thĩinĩ wa meciria maku atĩ kĩmera gĩkĩ gĩtigũtũra, gĩkuo for a while. Kĩmera kĩritũ gĩoka, maũndũ ma maritũ marĩa makoraga andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre rĩrĩa magũkora, menya matigũtũra. Nĩũĩ nĩ kũrĩ meciria maya ngoma tũheaga atĩ ũndũ ũyũ ndũgũthira, ũndũ ũyũ nĩ ũgũtũra, kana hihi ũndũ ũyũ ũgũthũka makĩria. Aca, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratuonia atĩ maũndũ maritũ moka nĩ mathiraga. Tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth, tondũ nĩrĩo tũkoretwo tũkĩrora. Ruth 2 mũraini wa 43, maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ, na nĩguo mũraini wa mũico, atĩ kwoguo Ruthu akĩrũmanĩrĩra na ndungata icio cia Boazu, agĩkĩhara mbari o nginya hĩndĩ ĩrĩa ya magetha na mbari na ngano mathirire. Nake agĩthiĩ o na mbere gũtũrania na nyaciarawe Naomi. Maandĩko nĩ maratwĩra atĩ Ruthu nĩ twamũkorire kwa Boazu, na nĩ kwambĩrĩirie na Ngai akĩmũhe favor maitho-inĩ ma Boazu, na agĩthiĩ akĩra nyaciarawe Naomi, akĩmwĩra maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire na kũrĩa Ngai amũtongoririe. Na nyaciarawe akĩmwĩra ndenda ũthiĩ na mbere gũikara kũu to mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. No maandĩko maratwĩra atĩ Ruthu agĩthiĩ na mbere gũikarania na ndungata cia Boazu, akĩharaga mbarĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa magetha ma mbarĩ na ngano mathirire. Athire na mbere gũikarania na andũ aya kinya rĩrĩa kĩmera gĩathirire. Rĩrĩa kĩmera gĩathire rĩ, rĩu hau nĩyo nĩguo Ngai okaga agakuonia alternative B, kana agakuonia ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka. Ndũgatuĩke mũndũ wa kwĩhĩka imera kana wa kwĩhĩka mahinda. Nĩ wega ũgakirĩrĩria handũ kinya rĩrĩa ũkamenya nama nama atĩ grace yakwa ya gũikara handũ haha nĩ yeka atĩa, nĩ yathira, kana kĩmera gĩkĩ nĩ gĩathira. No ngũririkane rũgano rwa Elijah rĩrĩa aheagwo irio nĩ magogo, akarehagĩrwo mũgate na nyama na akanyuaga maĩ kuma karũĩ getagwo Kishoni. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndwathire forever and ever. Nĩ gwakinyire handũ na kĩmera kĩu gĩgĩthira, karũĩ karĩa gagĩka atĩa, gakĩũma. Na Elijah ndakinyire handũ akĩambia kũhahũka akĩrigagwo egwĩkwo atĩa, tondũ reke ngwĩre, rĩrĩa kĩmera gĩathira, Ngai nĩ arehaga other instructions, Ngai nĩ arehaga mĩbango ĩngĩ. Rĩrĩa kĩmera gĩathira, my brother na my sister, nĩ wega Ngai atũrute the grace ya gũthiĩ na mbere. Tũtigatuĩke andũ a kũnyitĩrĩra ũndũ fulani kinya kĩmera nĩ kĩathirire, no tũthiĩte na mbere kwĩnyitĩrĩra ona tũtirona kĩmera kĩngĩ kĩrĩa Ngai ararehe. Maandĩko maratwĩra atĩ Ruth agĩthiĩ na mbere gũikarania na ndungata cia Boazu kinya rĩrĩa kĩmera gĩathirire, kinya rĩrĩa magetha ma mbari na ma ngano. Ũguo athire na mbere kũhara mbari, agĩthiĩ na mbere kũhara ngano Opportunity ĩrĩa yoka akamĩrutĩra wĩra kinya rĩrĩa opportunity ĩyo yathirire. Na tokorwo ndĩrakwarĩria wĩ ũkoretwo handũ na opportunity nĩ yathira, reke ngwĩre chapter 3 ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere rĩu nayo kuma mũthenya wa rũciũ, nĩ ũkuona Ngai nĩ ahingũrire kĩmera kĩngĩ, nĩ ũkuona nĩ harĩ ũndũ ũngĩ Ngai ekire. Kĩmera nĩ gĩathira ĩ, no Ngai ndakoragwo akĩrigwo egwĩka atĩa nawe rĩrĩa kĩmera gĩathira. Mahinda nĩ makinya mũico ĩ, no Ngai ndakoragwo na panic mode akĩrigagwo ũyũ mũndũ na mahinda nĩ mathira rĩ, ngũmwĩka atĩa. My brother na my sister, nĩ wega ũikarage harĩa Ngai agũstationĩte kinya rĩrĩa kĩmera gĩthire, gĩgathira, kinya harĩa agakinya handũ na ũmenye nama haha nĩho Ngai akinyia na haha nĩho Ngai andeithia gũkinya. Ũguo my brother na my sister, tũgĩthiĩ na mbere na mweri wa June ĩ ũrĩa tũraingĩrire mũthenya wa ira wa Sunday, reke ngwĩre atĩ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere nawe kinya rĩrĩa kĩmera kĩa ũndũ ũrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩgathira. Amen. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania wĩ Ngai wa imera, na atĩ gũtirĩ kĩmera gĩtũraga, imera njega na imera njũru ciothe nĩ ithiraga, na Mwathani ũkoragwo wĩ Ngai thĩinĩ wa imera icio ci ciothe. Nĩ tuona atĩ Ruthu nĩ athire na mbere kũhara mbari ona kũhara ngano kinya rĩrĩa kĩmera kĩu gĩathirire. Na hihi nĩ angĩarigirwo tũgwĩka atĩa, athire na mbere gũikarania na mother-in-law yake na ndaigana kuma kũu, ndaigana kũhĩka maũndũ mbere ya ũmwarĩrie. Mwathani teithia my brother na my sister arĩa maraigua ta mangĩenda kuma harĩa marĩ kana ta mangĩenda kũheka kĩmera, mateithie mamenye atĩ mangĩgweterera Mwathani mahinda marĩa magĩrĩru no marĩkinya. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Gũtirĩ kĩmera gĩkaga atĩa, gĩtũraga. Imera nĩ ikinyaga mũico na igathira. Rathimwo nĩ Ngai na asante sana. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩronithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asante sana.